Aikari a itura ria Waitwa na maria marigicĩirie nĩ makenetio nĩ ikinya ria waki wa cukuru mwerũ wa secondary mwena ũyũ, makiuga ciana ciao rĩu nĩ ikũhurũkio mũrigo mũnene wa thabarĩ cikoretwo cikĩoha cigĩetha mathomo. Ciana citũ irarĩ na thĩna mũno, tondũ ciana citũ nĩ ithiaga kũraya mũno, ciathiĩ Mũgeca ikaregwo, ciathiĩ Ng'araria ikaregwo, no rĩu nĩ tũkenete mũno tondũ ciana citũ thĩna wao nĩ wakinya mũthia. Twarĩkia gwakĩrwo secondary ya Waitwa, ciana citũ nĩ cirathiaga thabarĩ nene mũno Mũgeca, Mũirinĩ, Naro, tukona nĩ ũthii wa na mbere tondũ ciana citũ ona hĩndĩ ya gũkorwo rĩngĩ gũkiura gũtigũkorwo twĩna mathĩna macio ma gũkorwo atĩ nĩ marathiĩ thabarĩ ndaihu. Cukuru ũyũ ũrakwo kuma mũthingi nĩ kĩgĩna kĩa GCDF gĩa Kandara, gũkũ gũkĩrĩkana waki wa cukuru ũyũ kũhũthĩra makĩria ya ciringi mirioni 20 iria nĩ mbeca cia waki wa cukuru hamwe na kũgũra mũgũnda. Na thirikari through CDF nĩ tũkũhota gwaka irathi 4 ũguo ndauga, na kumanagia na hau no tũkũhota gũcoka kuoya makinya marĩa mangĩ mabataranĩtie nĩgetha cukuru ũcio ũgacĩre. Kũringana na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Alice Muthoni wa Home, ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũcangĩra harĩ kũgacĩrithia mathomo gĩcigo-inĩ gĩkĩ, akĩongerera kuga mwambĩrĩria wa mwaka ũkĩte arutwo a kĩrathi gĩa form 1 nĩ megũthomera cukuru-inĩ ũyũ. Nĩ tũkwambĩrĩria na ciana form 1 ĩgĩhingũrwo, no kũrĩ na ciana ingĩ cia community ya Kaburuge ciragire thukuru rĩrĩa Kaburuge community yahingirwo, ona ciana icio no tũgũcirehe gũkũ tondũ nĩ hakuhĩ. Mũmbunge ũyũ augĩte wĩra wa gũthondeka macukuru ma mĩthingi ũkinyĩtie gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana kĩa wĩra ũrĩa ũrutĩtwo. Rĩu nĩ ngathĩte kĩndũ I think 87 or thereabout 85% and above, ndigarĩtie less than maybe 10 schools, which is about another 10% will clear the renovations, at least the largest part of those renovations, and kũrĩa twarĩ na mathĩna maingĩ mũno kũu nĩ ndĩkĩtio. Waki wa cukuru ũyũ oho kwĩrĩkanĩte nĩ ũgũcangĩra gũkũra kwa matũũra marĩa marigicĩirie. Kwambatĩria performance gũkagĩra, I think I would give myself a score of 70%. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kandara kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.